song. Hey, I tell you. Na rwimbo ru ni rwatuma mundu arigwo niki ataragurirwo nguo. Doragia ndagurirwo nguo ri ni doragia kurikia ri. Uciekere ona no igwa tongekira utuku. But we thank God. Arafu we mugate wina blueberry na jemu. Mami nakumbuka. Akire thiguku. Yes. Ndio ni muona maundu maria matona. No we utaru thaici ri. Haria twakinyire ri. Shafashi niyo me accessaga. Very much. Niyo tofati gucokia ngatho tondu still when we wa grow up. Yes. Undu uyu uri ogicagi. Riu kuri andu thaici manyoroketie nyumba na munyu metereire thiguku. Na ekandikwo welcome na rangi mutune. But we thank God. Amen. Everything has got its own season. And we thank God gathoni. Yes. Na rucini rwa umuthi Reverend Ben Mohonoku. Na ndirakenera Ngai ni kunjiguira tha. Ngai ni atwikite wega. Yes. Umuthi niguo turambiriria youth conference kuria JCM. Na ngera aciari othe marekererie ciana especially aciari kuma Kibo ni andu othe ni ciana ciothe cia makanitha mothe. Ni interdenomination gutire denomination gutire ati kanitha yo kana uyu turathara mwana witu uria muyuthi na aciari marehe kuma thaa 4 mari macokerera thaa 10 lunch na cai wa kuinuka ni urasavo kanitha-ini ciana icio ciuke ciaririo and especially anake aria mararuire nigetha mateithio go cross over. Crossing over ni afata muno kuonia mwana ndunarua ure waruo twike mundu mugima. No ciana nyingi iratekirwo advantage ha maruira niho maraterwo. Riu tugie na ihinda ria kumariria kumacokia na kuruka meciria mao agikorwo hari uraruite njira ya kura. Uguo kuma umuthi thaa 4 na rucio kuma thaa 4 nginya thaa 10 kuria JCM niguo twina maximizing my potential youth conference. Turathi na mbere na kwariria mundu wina thina, turugire turariria mundu wina thina kiumia giki. Na turera mundu wina thina wi handu utari urakinya haria angi makinyitio. Uguo gia na mwihoko kuri managera ruo runene gugukira ruo-ini ru uri ni ukuma ona ihenya. Na nigwenda muthikiriria hau uge ameni we oraigua atiriri nduri no ndungiwetereire tigo gukua ngoro. Nduri no ndungiwetereire tigo kuringika. Na turanjia kwaria uhoro wa Ayubu tondu na turuga atiriri andu mataragerera kaundu ri matingimenya uria uraigua. Ta ni tuthome Ayubu 16 tathoma kuma o hau mbere tathoma Ayubu 16 Job 16 tabia hau mbere nake Ayubu. Nake Ayubu agicokia atiri ni njiguite ciugo nyingi ta icio kai inyuothe muri omaniriria akuiguirwo thai. Tethikiriria Ayubu akimera atiriri maundu maria mothe muranjira ri njiguite ndeto nyingi ta icio tondu mundu wina thina ri onaga mundu akimwira kiririria umiriria kurorete gukia akona tari kumuthekerera uramuthekerera. Ayubu agakumiririo ni andu acio amerire atiriri kai muri omaniriria akuiguirwo thai. We niwe waiguagira omaniriria tha aria maramumiriria ri niwe wamaiguagira tha nginya akimera atiriri ni njiguite ndeto nyingi muno ta icio kai muri omaniriria akuiguirwo thai. Inyuĩ muranyumiriria ri ni ndamuiguira tha. It's weird. Yes. Muhari wa gatatu kai ciugo cia kuhohotika iteguthira niki kiramuhatiriria muthii ona mbere kwaria. Niki inyuĩ kiramuhe pressure Ayubu kai ndeto ici cianyu cia kuhohotika igathira ri tondu mundu wina thina ndonaga mundu raria wega ukimwira horera ukimwira ni ndirakuhoera ukimwira ni ndirakumiriria tondu mundu ukuithitie mwana kana muka kana mundu wao ugithi kumwira horera arigagwo ni kiuroiga na mundu uyu kwite ndagacoka. Ayubu akimera atiriri kai ndeto ici cianyu cia kuhutika ri igathira ri niki gikira muringiriria muthi na mbere kwaria ameraga in short form kirai ni ni ndiraigua ruo inyuĩ kirai just shut up ni ni ndiraigua ruo. Mwari ucio ungi mungiri handu hakwa ri igwe mungiri handu hakwa ri no njuge uria wothe muroiga no njerie ciugo cia kumutura na ndimunyururie. Mungiri handu hakwa aramera if you were in my shoes akorwo ni inyuĩ mungiri uria ndiraigua ona inyuĩ no njarie ciugo ta iria muranjariria imuture tondu Ayubu omiririo ri ni guturwo aturagwo
ayubu erwo horera Yes. ameraga korwo nĩ inyuĩ mũrĩ harĩa ndĩ Yes. amerire mũngĩrĩ hakwarĩ if you were in my shoes Yes. nĩ mũngĩramenya ũrĩa ndĩraigua ũguo nĩguo andũ aingĩ marauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Gathoni Pastor Ben ũngĩrĩ harĩa ndĩ rũcio nĩ gũtahwo ndĩratahwo andũ marokire gwakwa nĩ ndatahwo nĩ ndĩratunyirwo nĩ ndĩrekirwo na ũngĩrĩ handũ hakwa Reverend Ben nĩ gũkira ũngĩrakira mũhari ũcio ũgĩtũthome wa mũico narua no ndĩmũmĩrĩrie na mataro no horerie ruo rwanyu na mĩario yakwa igue korwo nĩ inyuĩ mũrĩ harĩa ndĩ Yes. no igua we ndarenda gũtarwo no aramera korwo nĩ inyuĩ mũrĩ harĩa ndĩ rĩ inyuĩ nĩ ingĩramũtara na ndĩmũhorerie na ndĩmũhorerie ruo ũguo nĩ mũndũ ũcio ageragĩra ruo nginya atarenda kwarĩrio ageragĩra ruo nginya no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria o Ayubu ũyũ mũrakaru nowe warĩkirie mũkenu o Ayubu ũyũ mũrakaru nowe wacokeirio kĩndũ na kĩngĩ o Ayubu ũyũ mũrakaru nowe Ngai erire nĩ ngwendete na nowe werire andũ rĩu kirai Ngai ũcio ndĩramũiguaga no rĩu ũmũthĩ ndĩmuonete na maitho makwa mũthikĩrĩria we ũragerera ruo nĩ ũkuona Ngai nĩ ũkarĩkia wega rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ndakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega kuona atĩ nĩ watũhe muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatagatĩ ka mabilioni marĩa watũria muoyo thĩinĩ wa thĩ nĩ wekĩra marĩtwa maitũ hau ithuĩ nĩ twacokia ngatho gĩtũtindie wega-inĩ waku Mwathani reke twoimagara tũgĩe twĩnũkĩrie ciana citũ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Ngai wa matu-inĩ reke twĩhote na ruo rwitũ rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ Ngai ũtũririkanie no tũkarĩkia wega in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much Reverend Ben na wewe wothe wakorwo hamwe